ministry iria wina bata nacio muno iria ugite manifesto yako irongoreirie ministry ici muno tondu ndungihota kuhingia kila kindu mundu ni akona strengths ciake wita governor ukawate kumenya environment kiria kirathi na mbere ni makona account ciao ithathatu na igiri ndui ire ciraruta ciringi bilioni ithathatu ri ni mbeca nyingi muno ni mbeca nyingi he mundu ekaga mathabu akauga atiriri ungikona ciringi bilioni iyo urutaga ciringi 100,000 oro muthenya mbeca icio no urie miaka 30 na nona riu cirathi kuri andu igana ana na nikio wiguaga wetirwo a country of 1 millionaire and 1 million beggars. Anyway, reke tumulike karatathi ga gatatu hena uhoro hau kwina mathako maragethi na mbere kana macindano marathi na mbere kuria ma uini wa nyimbo na marebeta na maundu mangi kuria kaunti-ini ya Meru ma mathukuru na umwe wa maundu maria marakorirwo makirongoreirio muno ni uhoro wigie andu kwimenyerera barabara-ini ni undu niguo kunyihia ikuo iria ciumanaga na mitino ya barabara ndumirite yo giuka kiumia muthia-ini wa kiumia ni kwagia na mitino mingi muno kwambiririo haria ngwiciria muthenya wa kana wa kana hau uguo riria kwagire mutino wa ndege uka ukigia na mutino ungi wa ngari kuria Githumo na bathi ya cukuru kiuraga andu 26 kurari na mutino ungi kuria Makueni harari na mutino ungi haha Kitengela koguo ni gukoretwo kwina mitino mingi muno in 72 hours turakorirwo tukiuronia Kenya 35 in 72 hours oguo gwiciria mweri wa August kaige ni ukoragwo ukuruhanitio na mitino ya barabara oguo ni twimenyerere muno kaige ndioi kana ni andu mathiaga muno August kana niki no August ni tukoragwo tukiuronia Kenya muno no ngirora statistics nyingi cia mitino ya barabara mweri wa August niguo ukoragwo wi hari iguru muno oguo ni twitheme muno tutige gutengera wagoto horo wa mweri wa August ni perception ni ikoragwo kuka niguo tondu tariu ni kwerekanaga anga first president wa Kenya akuire mweri wa kanana bomb blast anga yekirwo mweri wa kanana anga kingi kiahanikire mweri wa kanana ni perception ni ikoragwo kuka kaige tumetaga atiriri in physics dikie kana ina correlation scientifically tumetaga the law of attraction taru nona mungikorwo mwiciritie kindu gikikaga ihinda rinari ngwiciria energy icio ni itumaga kindu kiu giki getagwo the law of attraction taru tha icio gutwikaga ungiciria uhoro wigie utonga ri gwa kahinda ri ni ugutonga ungiciria uhoro wigie thina gwa kahinda ni uguthina ai niguo nikio niguo andu he mundu teciragia uhoro wa gutonga nikio iguaga riri ukirwo you're not broke, you're not poor, you're just broke. Tondu poverty is a state of mind. Ugiuga I am poor we ndugatonga ona gutuika tukiragwo ati wakinya miaka 30 you're not broke, you're poor. Asha, it is a state of mind. Ugiuga ati nie ni gutonga ni ugutonga no to uge tu faith without action is dead. Oguo gwiciria law of attraction yo ri ikoragwo ikundu guothe okorwo ni undu wigie barabara okorwo ni undu wigie githomo okorwo ni undu wigie biashara kirio gwiciria muno what you think is what you become. Oguo tungiciria mweri ni turiteaga andu aingi na niguo ndaigua giciria ni ndakwira statistically ni ndakwira horo wigie statistics mweri uyu ni ukukuranitio na accidents tondu ni numbers ciraria tini ni numbers alright ni kaundu andu moranangagia niki gitumaga mweri uyu getwo mweri wa nduma angaki riu tondu ni meciririe uguo na makiuheritwo uguo gwiciria ugitikira alright reke tumulike karatathi kaigana karatathi ga kana na hari na uhoro wigie mainie na ndereti irakoretwo kuo hau gabere igimainie na kana ithomo ria mathabu ni ribatie gukorwo ri mandatory kana riria oro muhaka murutwo agithura mathomo make kana ritibatie na riu ni ati riu ithomo riri ria mathabu no nginyagia rigakoragwo riri ria oro muhaka kuringana na ndumiriri iria irarekereirio tariki 8 mweri uyu ni mundu gwitwo Berio Kipsang ni Julius Bitok niwe mwandiki munene mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ni urakorirwo agiatha
arugamirĩria gĩthomo thĩinĩ wa icigo itiganĩte county na sub counties gũtigĩrĩra atĩ ithomo rĩrĩ rĩa mathabu nĩ rĩmwe rĩa marĩa megũkorwo marĩ atĩ no nginyagia mũrutwo agakorwo akĩmathoma na agaikarĩra kĩgeranio kĩamo. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga hihi mathabu makorwo makĩdebaterwo kana nĩ mekweherio kana matikweherio, ndiũ kana nĩ guoya wa mathabu kana nĩ naguo. Reke njuge pasiri na ngwĩciria ndũkwarĩrĩria ũhoro mũno ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩ. Thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩeheria indo nyingĩ, gũgakorwo na backlash mũno ya Kenya, ĩgacokia ĩkahana tarĩ review ya ĩka ũndũ ũrĩa Kenya marakenio nĩguo. No in real sense gũtirĩ mũndũ wamerĩte mathabu meherio. Nĩo maikarire tha makiuga atĩrĩ mathabu maya tũtindaga tũkĩringĩrĩria tokorwo matiendete mathabu. Makiuga mathabu maya to nginya makorwo ho. No in real sense nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũngĩka tũtingĩeheria mathabu mothe tondũ mathabu me bata kana wĩra wothe ũrĩa ũraruta. Ta rĩu he njamba ndĩraigua cikiuga atĩrĩrĩ, onokorwo tũtiahĩtũkire mũno cukuru rĩ, gũconga metha ũguo ĩtuĩke nĩ triangle kana nĩ rectangle kana nĩ circle nĩ ithabu. No nginya ũcore, no nginya ũcalculate nĩguo ĩtuĩke circle. Ndũthiaga ũguo tu ũkarenga ũguo, nĩ mekaga mathabu, nĩ wonaga bundi akĩmaka na agĩthima. Mathabu me bata. Ũguo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo na basic mathematics ya mũndũ ũtarĩ na bata wa mathabu mũno, na tũkorwo na mathabu menyewe pure maths. Rĩu tũngĩhota gũ specify ũguo rĩ, harĩ andũ arĩa magwĩka pure maths, arĩa marakenio nĩ sciences, STEM icio twĩtaga STEM, arĩa marakeigua mathabu maraingĩrĩra gũtũ gũkũ makaumĩra gũkũ kũngĩ rĩ, no magĩke basic mathematics, makũmenya okorwo nĩ mbia gũtara. Tondũ he bata na Kenya kwanjarĩria kĩrĩa ndĩrahoya twĩbundithie mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo financial literacy. Tondũ Akenya tũtibundithagio financial literacy, na nĩkĩo ũrona Akenya aingĩ mũno makorwo mehokete thirikari mbere na thutha atĩ nĩyo ĩkũmahe mawĩra, na maga wĩra magate kĩene, because we are not doing financial literacy to our students. Tũngĩanjia tene mathĩna maya mothe twĩnamo ma kwaga mawĩra, Akenya mangĩheaga mawĩra o me cukuru. Ũcio rĩu nĩ ũndũ ũrakĩhetũkirio atĩ rĩu mathabu no nginyagia magagĩkorwo magĩthomwo. Oro karatathi-inĩ kau kana karatathi-inĩ ga gatano harĩ na rũgano rũngĩ rũkĩgĩmainie na kĩrĩa kĩronekana atĩ kaunti ningĩ no cimũrĩkĩtwo na njĩra ĩngĩ. Nĩ riboti ya Nancy Gathũngũ, nĩwe Auditor General, nĩ arauga atĩ kaunti 7 citingĩhota gũtarĩria ciringi mirioni 846 turuma mũgwanja iria ciabangĩirwo gũkorwo ci cia basarĩ kũrĩa cirĩ. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ mbeca icio ti mbeca nini, na mbeca ici nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi birioni 11 turuma ĩmwe kana turuma ĩmwe igĩrĩ iria cikoretwo cigĩtwo cirĩ ciake. Aca riboti ĩno ĩronania atĩ ningĩ atĩ birioni 11 turuma ĩmwe iria ciaigĩtwo ci cia scholarships, harĩ mbeca icio ciringi birioni 1 turuma 3 citiramenyekana kũrĩa ire kana citiramenyekana. Na kaunti reke ngwete kaunti iria cirakĩonekana gũkorwo cihutĩtio, kaunti ya Naikuru mirioni 380 turuma 2, mirioni 382 turuma 9 cia basarĩ. Kaunti ya Nairobi mirioni 301, Kakamega mirioni 128, na Garissa onayo mirioni 5 turuma 3, Taita Taveta Isiolo cirĩ na mirioni 24. Ũyũ nĩ ta kuga atĩa mũndũ gwĩtwo Eston? Niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩrĩte ũhoro wa basarĩ tweherie, gĩthomo gĩtuĩke bure, tondũ ũrĩa twĩkĩte nĩ kũhũra ũteti na basarĩ. Tondũ andũ arĩa maheagwo basarĩ okorwo nĩ cia kaunti nĩ andũ arĩa maraiguana na gavana, na arĩa makĩheagwo nĩ mũmbunge nĩ andũ arĩa marakiuga nĩ tutam yake. Na rĩrĩa twahũthĩra tuge basarĩ kũhũra ũteti rĩ, na andũ arĩa othe tũratongoria nĩ arĩa matũthurire na arĩa matatũthurire rĩ, that is bias in itself. Ũguo nĩ ũrĩa ingĩciria nĩ atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ kĩa gavana na kĩa mũmbunge rĩ, kĩa basarĩ rĩ, na mbia ciothe cia gĩthomo cituranĩrwo he kiti ĩmwe, ciana citũ irĩhĩrwo bithi ciothe, atĩ tũramenya kuma okorwo ona tuga nĩ nginya high school ti nginya university rĩ, that will be good enough. Kuma primary nginya high school tumenye it is catered for, tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ duplication. Tondũ ũrakora atĩrĩrĩ,
constituency yako it's covered okoro tuge ni Ruiru for example Kiambu larger Kiambu niguo uguo Kiambu angiko ni uhetwo basari ni governor na ucoke uheo basari ni mubunge ri uria wagire aikorwo ni waine neri mwana uria utanaheo hau hena kindu gitagwo duplication no tungikorwo na system imwe ri iramenya Oscar ni aheirwo ndakuheo ria keri Mwangi hatahetwo you see no riu ni uria uwaine na kaingi mundu uwaine na mubunge kaingi ni ukoraga akimenyana na governor tondu ni mundu wi uteti-ini ni mundu wi very active in politics if you are a political ndukuheo basari uguo iheagwo andu aria moekaine kiuteti andu aria mara participate politically na nikio ndreciria yagirirwo kweherio he uteti pio ithie he githomo no nginyagia hende yo ngwiciria tondu no undu kugucanirio tondu hakire na interest icio na aria mangihota kuhotithia reciria taru wina rio ri ni ateti no mararora makona na nicio marahuthira kuhura ateti uguo matigite tondu taru ta mubunge ri agikorwo he kindu gitumaga ambunge makendekana kuria matura-ini kana makonekana ta mararuta wira actually ti kwendeka kuonekana ta mararuta wira ni basari tondu riria meguthii macokaniria andu taru kindu kiria ona gitumaga wirwo ni hinya muno Oscar ucindane na mubunge sitting ukienda kurugama ri kana mubunge wanakorwo ho ni ati makwiraga atiri Oscar we ukianjia 1 ni ndiranjia 5000 andu aria othe ndaheire basari umenye ni akwa na family ciao uguo matuire basari ni ta ni bia ciao makoma makihe muingi ti bia cia muingi marahe muingi ti right ya muingi aca ni bia cia mubunge arahe muingi na riu agikorwo ni matuire ni kigena kia uria ciano makirekererio uguo ngwiciria muingi no uguo ungihota the only way we can do it matingi tuhetokiria bunge no kurehirwo kindu ta referendum twihetokirie ithui no bunge matingitikira kurekia but he kiuria ni itamenyaga uria gigacokio na ringi wahota kundeithia na kimeciria ni tugaga uhoro wigie muingi muno muingi niguo wina hinya na no guo gatiba yugite thiini wa article 1 niguo ate hinya wothe ukoragwo uhetwo muingi haya no guo uhoro wigie referendum referendum ne amaga ikarathi haria the starting point taru ni turaiguite uhoro wigie conclave na andu probably kare ogaciraga gakwambiriria kindu ta referendum ni kwirigite gukorwo kwina kindu gitagwo BBI BBI yo yambiriirie kwi mwananchi okay reke tuge yambiriirie kwi thirikari tondu niyo yatindikaga muno ona igitindikagwo ni mwananchi kaigi guthiaga atiriri ona mashira maingi wiguaga igoti-ini ugituika ni Oscar ni arathitangire thirikari kana makoragwo matindikitwo no atongoria aya makauga reke tutindike ciro no tutigatindike na ritwa ritu gutigatuike ni kiama kina kiratindika makanengera mundu kiumbe no kaingi bills ciko cindikitwo ni thirikari no riri that withstanding ri gutiri handu ugiritio gutwara bill yaku igoti-ini not igoti-ini bunge no uthie utware bill yaku na utware kwe mubunge waku itindikwo it doesn't have to come from your member of parliament no tuikare the tuge ithui tuge aikaria Laikipia tuthondeke bill witu na tutindike na to make sure ne twahe mubunge witu pressure nginya metware metha-ini ya bunge it's possible referendum kuma he muingi tutindike agenda yo tuthiringereria bunge itu nginya tuike kiria agenda bunge you see maybe kiria ndenda wone taru he mundu twirigite kwaria nake na ndikumugweta haha mundu ucio ni mwananchi niguo otani nawe ndakire na mahinya macio ma gukorwo kuria bunge no ni ari na riendekithia ria watho ta bill te uragweta na ne bill yari njega ina meciria mega wa methikiriria waigua meciria make ukaigua mundu ucio heka undu areciria ndenda ngwire ati billion ya mitwarire bunge ngwiciria nicio cietagwo private something bill ni amitwarire bunge na amitwara bunge ndenda ngwire ati ni aninire miaka ino